tugitha thaura magatheti Thaisho kune thaimo Ekatika dadeke kamiro goere na idhato mo Thene mudhanya wa Friday Nene mudhanya wa gatano Nene mweri kumi mweri ne wa November Maya nemo me gatheti ne Gatheti ya kithweli gatheti ya taifa leo Furorine kade kama odumaya Nene mwehete walie omothe Kupanda si hoja Kutunza miti ndiyo kazi Raila Odinga jihadhari asijipake tope la utawala wa serikali ya Kenya kwanza. Rais na wabunge wapunguze matumizi yao wanavyowashauri raia kufanya. Mzozo wa urithi wa milioni 700 kutatuliwa na koti Disemba. Msichana abadili nia katika mauaji ya afisa wa hospitali. Wauzaji vitunguu walia hasara. Mvua ikiendelea kunyesha kaunti ya Meru. Mabadiliko ya hali ya hewa wataka juhudi za kaunti zaidi za kaunti Homa Bay. Afisa wa gereza apatikana akiwa amejitia kitanzi Trans Nzoia. Mwanamke akana kuharibu gari la aliyekuwa mpenzi wake. Magavana wakutana kujadili mafanikio na changamoto zinazowakumba. Wasiwasi visa vya wanandoa wachanga kuuana vikiongezeka nchini. Mwangaza hisia mseto zaibuka. Zibeni mianya ya ufisadi badala ya kuongeza ushuru. Raila Odinga kwa serikali. Rais akihutubu kwa saa moja pekee. Raila akisusia hafla bungeni. Viongozi wagawanyika kuhusu hotuba ya Rais William Ruto Nairobi. Ruto aelezea ufanisi katika mwaka mmoja na osio neguo honore heto walie gatheti eno ugekiru obisha ya President William Ruto na ekade kuwa tuko sawa tu William, Rais William Ruto amesema Kenya iko kwenye mkondo mzuri kutokana na utekelezaji wa sera za utawala wake mpya baada ya mwaka mmoja kuingia ofisini. Rais aelezea ufanisi wa serikali yake katika sekta tofauti akisema amedhibiti mporomoko wa uchumi kwa sasa. Okay, mao dumaleme gatheti ni ilia dena siyo dena gatheti nyaroshi ni roro na haa ni hali ya gatheti siyo dha ikora kwa ikialia odomwe mao dumegi medio ya president akialiria boga na akialiria furori mudhenya waira state of the nation address maya ni mao dumaleme hetu ulituka tathi ni kabire na gusiri yao na toka tathi kabire hakuhe page siyo dhe siyabere gatheti ni roshi ni roro maya ni mao dumaleme kereiro ogwo haha ni hali ya wadho magatheti ya mwenye tawadho magatheti siyo the gatheti ya people daily rugano rwa page one we are prepared and ready to go. President William Ruto kuga furori wa Kenya maodo timoru maodo ni mahali lele kelio na furori ni ukoroki ya babia kwe diva diva gatheti ya the star rugano rwa page one Ruto Kenya is ready for economic take off maodo na metaratara ya kibesha noego Kenya nila gatheti ya the standard my tough choices for a better Kenya ati netotuete matuwa malito notu ratuwa malito matuwa malito mudhenya waomo thinigetha rushuro kagirira na yo gatheti ya the nation gatheti norega tighten your belt mwenye itie imudhioli kaka nika odo president ragwe tete na ona kutwika gatheti yonera ataliria ekoiga president ya noigete maudoma igimali ya dhirikali ya kekete president daneri la Kenya maudu ni meko hudha haha ni ya Kenya aliyama dhita nabe na kuhinyele kaniodo wa magoti na thokora mune na wamu tolire no gatheti norega president hatiri hadora aliri horo wa quick fixes kutiri hadora igire maudu ni meko hudha isha ine ikuhi kogwa gatheti norega kuira wenyi tiemudhioli kwa bireli ya na gatheti eno ya daily nation ruka nororo ruwa pejo ruka tabroka kumakadhali kabire kusira peji siyo the siyabire mungu waja isyo nesiyo deto iria siye kireiru waleo kutire gaja siyeho maodo timahodo na maodo matirahoda President William Ruto eleo nerete a Kenya meha lelie na meanyiti ya mudhi yoliwega a Kenya ni meanyiti etie ginyale utodo maodo na magekole tuwa meemalito na a Kenya ni kuligwa manaligwa kogegedhoka ona kodhoke ati ya todo wake korone malero maodo na magekulituha tayari maodo na omakere malito President ya regire dhirikari na ekolete matuwa malito maliani hamwe na kuhere niya dhaire rasi ya maguta kuhere yogwa dhaire rasi ya maguta oyo neguo dole ya watu mire veturo yogerele kena veturo yege kinya dhogora kule tari ya kinya bere floline wa Kenya dhogora wa veturo naguwa wogerele ka usio neguo watu mire ido iria ige siyo desi ya batire dhogora naginyegia mudhe nya wamodhe hedele dhogora wa ilio adwa ige maraka ya makoiga ni ule mete President Ruto ule wa igiri rege teine ni odawa kuna nila maudu ule meko hudha ni aladhira nabira naguwa kirela Uhuru Kenyatta na agashoka aga ikiria Uhuru Kenyatta
Kenyatta mahetia na koinga uhuru nekete fururi thina ine ni undu wa mathire maingi na muno tutwanga okirira uhuru ni undu wa mivangwere yari ho ya thairira ni kuri maundu maria monanagia uri economy ya fururi itari maya ni maundu maria metagwo economic indicators na maundu matada tuhari maundu mugwanja maria maroragwo ni marona ni fururi wa Kenya dole handu hega orona hanini na kuligana uri akuri maundu na meguthie na bena kulituha no kire githuketie muno gathetio ni roiga ni magoti maya thirikari ya William Ruto ithiete na mbere na kuigirira Kenya muthenya wa muthi gathetio ni roiga muturire ni kulituha urituhete na ukalituha ona gukira mbere na nehida ona rego ikoli na ulito makiria kule ya Kenya ni todo wa Kenya rema adikitu mawira mishana yao ya kuyo the thaisi gwenadhi magotini magoti ma muthukumi ni kuigiha maigihete na muthukumi wa Kenya muthenya wa muthi ni kuthina athinite omuligathiti na miaka ya kafere kamushara kali yone igoti kamushara kali ngati gara ningi muthukumi yoyo akiuma hadu akore ido atino igulike anakora ido ile na goro mukiruku kogwa gathie nabe na kuatirereka no muno inflation ile nene ego ko frolini gathetio ni nathi nambe na gutaniria ati ni werehetwo ni thogora munene wa betoru gathetio ni uroiga inflation ni kuongerereka yongererekeire mweri uyu na gathetio ni gacoke gacuthiriria iroiga inflation yongererekete uyu ari mweri wa gatatu kimurutio oho thina uyu ni urathi nambe na kuibaibio ni ciringi ya Kenya rithiite nambe na kuhorokera na ciringi ya Kenya no ithiite nambe na guthinikana umirigithanitie na dola ya America uguo ni kuga indo cia kugurwo kuma nja wa bururi wa Kenya ni igite goro na no iguthie nambere na kugia goro na haha gakiega mwihoko munene kuona kindu kimwe tukiguraga nja wa bururi wa Kenya ni vetro vetro na gorofo ino wa Kenya na kuona ati dola no ithiite nambe na gukurwo na hinyo ligithani na ciringi ya Kenya ni kuga vetro no iguthie nambe na kugia goro tayari ni twetwo mukana ni minister wa energy David Stilchil ni ano igite vetro ya hota gukurwo kiruga ikinyi ciringi magana matatu rorita mathina maya magithie nambere iganda nyingi na cio rukuratuika cikarĩtie oro ũguo gũtirĩ kĩganda kĩna mabango wa wanduri wa biacara na iganda nyingĩ no mawĩra irathiĩ nambere na kũbutana iria ingĩ nĩ kũnyihia iranyihia mĩhango yacio iganda ciothe ireka maũndũ maya nĩgetha ciĩgitĩre na kũratuĩka maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara nĩ magĩte goro nĩkĩo naigua iganda itinandĩkana iria ingĩ nĩ andũ irabuta mawĩra o rĩngĩ maũndũ haha megiĩ iganda gathĩti ĩno ĩroiga maritũhĩtio nĩ magoti tondũ ona iganda nĩ cigĩrĩirwo magoti kĩhĩri no president akĩarĩria mũingĩ mũthenya wa ira nĩ aroigaga marĩa thirikari yake ĩrekana akoiga nĩ arathondeka mawĩra kũhĩtũkĩra mũbango wa waki wa manyũmba na akoiga nĩ kwega tondũ thirikari nĩ ĩkĩrĩire thaĩrĩra cia indo cia kũhũthĩka mĩgũnda-inĩ maũndũ ta bataraitha na aroiga maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na uumithio no aroigire ona mũbango wa ngombo rungu rwa hasra fund ũthiĩte na mbere na kũgacĩra na aroiga nginyagia rĩu nĩ kũheanĩtwo ngombo cia makĩria ma ciringi birioni 36.6 oreke president ya nasho kire horo ni wege fataraitha ya naithi na noega ni undu wa maundu maya magetha ni maigihete na muturu ni ucokete thi atu muturu ima shiringi igana rimwe ria 45 bagiti ni ya kiro igire no ria we na goro muno ni kindu shiringi igana rimwe ria 47 no gathetio ni roiga yaigwa ndumiriri ya president ni rathiite supermarket gwika uthuthuria na gathetio ino yarona irakurire mutu kuingi ni ciringi 200 guthie na iguru uhoro-ini wa fertilizer president ni aroiga magetha ni mongererekete na makongerereka na mihuko milioni 18 na maya ni maundu mekekete tondu tayari kwina eka 200 ingi njeru thaa icio guo irarimwo o president ni aroigire arimi a kahua riitariri uria makenete tondu arimi a kahua ni megugikorwo makirihwo maita mana kana mararihwo maita mana iguru tondu cherry ino ya kahua ene kiriyo shiringi bilioni nya maundu maya magaitarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation no ataramu wa gathĩti ĩno nĩ marathũrima speech ĩno ya president ya muthenya wa ira ataramu nĩ maroiga atĩ speech ya president ĩrarĩ underwhelming nĩ kuga atĩ speech ĩno ya president underwhelming nĩ kuga ndĩ na kinyĩria matanya ona mbunge gũtinarĩ na gĩkeno gĩa kwambũrũrũka kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo mahinda ta maya kana gĩkeno kĩrĩa gĩtagwo kĩa kawaida mwandĩki wa gathĩti ĩyo nĩ aroiga ona president we mwenda ndararĩ in his element kana president ndararĩ na kĩũndũ gĩake gĩa kawaida wamũrũrania na ũrĩa tũmũĩ he ũndũ wake wa kawaida kawaida utarari ho he uri president William Ruto arutaga speech yake kawaida Ruto aragia na swaga swaga ni kuga mundu uroneka etekitie na mundu wei huretie no gathiti ni uraiga muthenya waira uguo tiguo kurari president kuligana na taramu agathiti ino ni anonekaga na kaigwika hana tari mundu rari na, na menoga aronekaga mundu hana kunogerera miario yake dinari na punch dinari na mayo ma kawaida dinari na kindu kiho Ruto akoragwo na kiogia kawaida gia kugucireria andu hinde ile araria gathiti ile unaiga
gikoro he mudo we kuyaria ende president William Ruto na gatheti noroiga ona harima president ma Africa president William Ruto ege kiroine keiguru monoguo kane maudo mawaria na hihi no marigithanirio na president wetago Lazarus Chakwera president wa kure Malawi no gatheti no guo na ya mutaririo gwiroiga muthenya waira Ruto ucio waragia na ushaba ucio Ruto ucio waragia na jina iho ya kugucireria andu muthenya waira Ruto ucio danonekana president aratho magamiario yake machine ne ile koragwo hithetwo kamera ikoragwo ha mbere yake tagu teleprompter na machine ino haha ne warauta ngamiario no gatheti no roiga ni tamiario ino yake itaroi magangoro theini ni tari oguthoma aratho maga speech yake acoke kumirekia no he undu ngi wiho gatheti no roiga ati president William Ruto ari kiguthoma jawabuge riu ningi ni aronekanire Ruto wa kawaida Ruto rathia gata cuketie wega kinyite thi wega na mundu ronekaga ena gikeno ugu gatheti no igatariria ria speech ya president William Ruto rahanaga na gatheti no ratariria ti speech jega ifati gukorwo ihana nega korwo ina mario ya president ya kugucireria andu na muno makiria maroiga ati mario ya president na hota kuholeria bururi ohedera bururi we na wagagu mwingi wegi ngana maya muturire a Kenya igiugi moria nya wa mode mena wa gagu matiwe rocio rogo ikaratia na gatheti no rega mario ya president de na hota gukinyaneria itanya riri ria kuhoreria bururi na kuonia andu maundu ni megukoma kiagirira koko gatheti onira thori ma speech ya mudinya wa ira ya president William Ruto gathi na bena gatheti na de nation Hello Julius Malema oni mutogole wa mngethaniro kuma floor wa South Africa neo kirele president William Ruto munona ko iga William Ruto ni agite kuhigia maudu maria matumite athuru he maudu president William Ruto atana thuru oigaga ne ageka na Malema roiga maudu macio ru nemo president William Ruto atiganeirie Malema akialia ye kule Kenya University ni aroigire ati Ruto president hana Ruto le wethaga kura na Malema ko iga president William Ruto asejirie view na hana mudu tofauti okuma hedere ikarire gite oho Malema ni aroiga ati maudu maria president William Ruto waneka ti maudu mali yaragia uhono wa muhide ya kabini kogo maudu ni magarurukite Lukenya University na University kuna muna wa makueni na goko ni kwa kurale na kidugolio kia Pan African Institute na ne kurale na togolia kiheri Malema no wanadhi na abena gokelela President William Ruto akiuga Ruto ni modo wa miali omogaru na rahe ya na muhia no President William Ruto akiale dia togolia Afrika ni akoletu wa kiali ya maudu ma Afrika kutigana na uhodheli wa dona maudu ni makewa ojolia noa kwa igati mudunya wa umudhi President William Ruto aneka maudu matahana miadio ili ya kiaritia oho male mani ya roki ili president William Ruto nako igaduto ni atiga neiri ya kiona kikiaru ili ya wea adifurine wa Kenya aya ni adore ya mora geto ni mokoloni hede ya thigithigisi ya mau mau naro iga gere za matifatie kuga odogeo tika kualia na gutale ya ule ya magiri hagarama ya mahitia male meke to Afrika kogu nera lile maudu maigimono naro iga miadio ya president William Ruto dehana na deratuara na maudu male ya oigete ageka hede ya Mwedaga kura. Gidhi nabe na gatheti na Daily Nation. Governor wa Meru Kawira Mwangaza ni ya hono ketio ni buge ya Senate kaka neka odotoi. No gatheti na nina ashoka na kulia dhini ega totarira ahono kiriatia. Gatheti na nina atarira neko igati ni kurade na mehango meigi mono kulia Senate kukingage shoka kukati Kawira niye kuhono kio. Ni kuratu wekati madhani wa meara ho mudhinya waijo mudhinya usi waga tatu. Kawira ni kuwe kaine wega ati kutirio doge Kawira niya raiga tithio. Na madhama meara ho mudhinya wawenezi ni kwa minyakanete Kawira ni kudhiana. Adi. Ona ne kuratu kate senators ne todo ne moe kawira ne kuthia rathie metereire o madhama kuro mageki akura na kura haha yale yako igatithia kawira no ne kuratu kate heri moya holiro dage kaine ya muthia ne no ne thimo ya holiro ne mudo munene muno kia maine kimwe gya gutatikana hiyo ratu kiuga thirikari ni na te thimo yo ne yo yacokire gutwekane ya honokia kawira tutiretu muhuri wa thimo eno no no mudo okwira senators uri megwe kana senators masoke gutwekane maigwa na madhika osio ti mudo munini oho kidu kege kia onokiria kawira ni mahitia ma ministers area kumagesigo kia Mount Kenya ministers aya ni kunero ni magayo kaniria senators na muno makihana kaima leda kuheria senators aya eru aya evi aya senators atami ya bere meda kako koroma kigusi ya mwena wao senators aya mage koleto mekule bugeni ya senate na kaodoga kakwa shoka kutweka neko kari hitia ya bere na todo ni kuna tweka haa senators aya maikyo gerere faini na haa senators maso kutweka ni magayo kana hao neho governors aya medega kono kia kawira mone idere igiriro na dekuratwe kati besha haha nisi asho kire guituwa wega deke gutariri ugu nita magava na madhile na besha nyingi kukira idia siha ya naguwa bere kuku hebeza siha ya naguwa magava na magishoka kuigua hena adhigi dhigi ma senators ni maga yuka na magava na azmagi gidi na besha nyingi na ugu neguwa maudu masho kire guke hana no heo duge wafata
hede ya ashira hede no kawele tatagira mialio ya mpuri ya buri eneadha kiruwa kuli ya bugeni ya senate na haa ni washo kile kuoneka na mpuri ya buri akialio ya mialio ya haa nagatali mialio ya kunyarara atumia masio ni mamao domare ya maha ono kiria kawele negu watu etuwa wega ona siro tasire etuwa kukatuwa te kawele no ginyadhi mao domasio data adalia nemo masio kile kumonokia ona nekunatu ekate kawele ere etuwa ni ya kuinuka obere ona siro wakio tali urate mandio bugeni ya senate negu watu ekitani ya kuinuka todu hea teti mega tukure mwena wa meru kwa tuweka aya matikole tumekieda utogulia wa kawira naya kwa tuweka nimekite lobin kana nimekite kabini na namuno yagu tigida la kawira ni ya koinuka atetia siyo kwa tuweka nima muha girete na magashoka magatikida la ati kawira no ginya aikioja ugo kawira akia kukoneka ni aragiyama todu kawira agite teraniwega alia medaga ainuke nea teti nadoma medhi kari ni natia doa ya medhi ni wa county assembly ya meru kukaka utukaka kukoneka na kaka kawira agwetete Nako nika nakari kaudu kama Noni washo kile kugia nagarari Moshimani weta neto wa togoli ya senate Nikweta neto moshimani wa togoli ya senate Haha guwa shira guwa oli ya kawira Kana guwa faga guwa oli ya kawira koinuka Moshimani yoshinu washo kile kugia nagarari Nagarari siyali siya oli ya kawira Afati kukuruwa keigatidio Nekio motion ya kugati kutote koka meti ya members Iko minomo ya kuhagura kawira Motion yo ya temane tiyo buge ni redama ole kina Lirikana redama ole kina ni Lida wa alia njini kana mutogoli wa alia njini minority leader na motion teno kawaida egia temaneti obuge ni majority leader olekina onanya kinyire handu akigweta maletwa ma senators amwana wagethiri kali ale megukrothire wa committee ino ha ne ho hasho kirikogya na agusha ni onyige todo Kenya kwanza ni male gire maletwa male magwete to ne redama olekina na nigiona Kenya kwanza ge kinya handu ikirega deto atesi gutoro bere ya committee na gwishoka gutweka ati deto no yothe egutoro bere ya buge yothe ya senate na ginyagya ha olirikane wetekane ryo wa atika wira no ginya aigatithio hida ini oriri nilio Moses kulia akoleto aiki ya dumeleri nede nisi ya Twitter eno yale dumeleri ya kumulika mutanatanoyo wa kuruta kawira na muno haha Moses kulia neamuli kire senators kuminatatu alia oiga gate ne kuhegesho mana hegesho negeza mashoke kutu yuka nime kuhigatithia kawira odoyo nuwa shokire kongoreki ya senators muno na odoyo nuwa shokire kwa gerelio bugeno ya senate na senators makiria na madhuguta makiuga Moses kulia ni atuwe kite geshabu na gatuwe kagesho noko ona nimoiga ka president ni afati kukuru wa kifuta na kutigithia Moses kulia wera. No still odirikana ginyagia haha na makiali oguo kuratweka kawira ari inuke na gwetereirwo ogo ikia kura guikio kura negetha maundu ma kawira macoke gutweka ni magitoga na ni makinya muthia. Kwambiriria gucenjia biu hedera video na yampuri ya buri athakirwo arumanite muno ari na irumiditu. Oguo kawira ni ngia kiambia kuigwirwo tha ni undu wa miario no yampuri ya buri na gatheti no rega ni tampuri ya buri uri wedaga kawira inuke ari we wari wakiri wambere wa konokia kawira. Edu sifuna ona kenya roiga nema aroiga meali careless ya oyo mpulia buri egaka niko kaundu kamurekera kano kiria kawira no he undu nge haha ministers aya gogwetete aya eri nimedaga kawira inuke na nemoni ria gani gogothuka tondu nimacuthagiriri ure maundu marathie kuria bugeni ya senate na maundu makinya ha ministers makiona maundu marithuka Kogo ministers aya uria mekire ne kwaya moire besha na makio ya besha ile nyingi muno magitengera kwende senators gatheti no rega ministers aya mathire makwete besha na bagi na makiuga ne mekuhe o senator shilingi milioni igere no muno makiuga mekuhe senators anene kana senators akafere niyo mekuhe besha isi na senators aya anene mahe ya shilingi milioni igere o senator negeza maiguithie anini ya wati negeza kawira ashoke gutweka ne kuigatithio no senators aya tamu ya bere aya mara gigito ni senators dikana nini senators aya ni macokire kumenya ati besa ni cia heano na ni matigwo na nja kuguo gatheti no rega senators aya ni macokire kungurika muno na makirengana na mufango ucio wa ukihagura kawira ni kuona he andu manari ya besa no nio maredo macoke matuitwa governors nao todo ni meda konokia umwe wao makigwa uri agwathie na o governors makio ya besa na agunia makihanyuka na kuratweka makinya kuria bugeni ya senate ni wacoke gutweka ati handu ha shilingi milioni igiri governors ni moigire o senator ni kuhio shilingi milioni igire na nuthu ginyagia shilingi milioni ithatu no na gutari uguo gatheti uni rega senators amwe ni mone kaga mari atukanire tondu ni moyi uri mafati gukuru magika ni moyi matua ni mari mafati gukuru magituo kogwa mwe matukanirwo ni monaga ona magikyo ya besa ni atia megwe kana mafati gukuru makigatithia kawira haha ni ho thimu
ya mudo yo munene tutoeretwo no haha ne hothimo yokeire na ndikuratuka mudo yo munene ni ahurire o senator o senator adimo muno aya kuratuka monekaga kai matatuete itwa senators asio ne mahuragirwo thimo na thimo yeraga senator o waya odomwe kawira gutire ku ndwarathie munene yo mahurite thimo na kene kuratuka atuete itwa rere ni ria konokia kawira tondu ni akoretwo ni atongoria atumia na atongoria atumia na mathiete ku munene oyo mena mathaitha na ne moigaga kawira ni kunyalira uranyalirwo ni arume tondu ni mutumia kuwo ni maudu maigemo na mathiete na mbere ginya gugisho kagutweka ati kawira ni ahonokio lirikana eno ni kuyaikitio otuko hakwe gatagate kuwo maudu male mathiete na mbere kuria buge ya senate kugea ginya kawira ni ahonokio ni maudu maige dogo matari ni gatheti ya daily nation gatheti ya the standard rugano page 1 no horo wa miario ya present ya muthenya waire kuwo tuwabe tutigaya na masio hende wa igoti nene nere rugamitie wongereri wa marihi ma uheani kana wa ifande thirikari nene akoretwo yanirana koiga marihi ma uheani wa ifande ifande dali horo akifande kire nege jege passports ma udumashio mothe thirikari nene regete ati uheani wa ifande marihi mashio nime guthi iguru no igoti nene nere ikarete thi gukunya ndof nene yabete kurugamia uhoro uyo wothe sina wa kugiria marihi maya meru ratemanetio kana ratwaretwo kuri igoti nene dagitari umwe mwena wa na ikuru dagitari wetagwo gikenyi magai dagitari yo ne anatataga koiga uduyo wa kuogerera marihi maya maoheani wa ivadi uyu ni undu guthinikania muingi na muno andu aria matari na mbeca na koiga andu aingi athini ni gukiuga ati matikwo ya ivadi uguo mundu utari na kivadi ni kuga mundu he maundu egutigithio tondu ona wira ndangikiona thirikari iroiga ati ivadi riheanagwo na ciringi ngiri imwe no wate kivadi handu ha kuheo na ciringi igana rimwe uririhagio ciringi ngiri igiri ririkana mbere kuoya kivadi rita ria mbere gutirari marihi no riu thirikari ni irenda kurihagia andu toicio ukarihio ciringi ngiri imwe ukioya kivadi rita ria mbere na dagitari agiteta mbere ya igoti ni aroigaga kwanja aria megukorwo mathinikanitio muno na ndeto ino ni mumo uria utangikiona mawira na aya maragitwo mumo aya maro ibade rita ria mbere matikiri na mbeca ngirikia na ngatheti rucini ruru rĩu kamĩtĩ nene ya mĩario kũratuĩka nĩ ĩrĩkĩtie mĩario na maũndũ mothe matano nĩ marĩkĩtie kũiguanĩrwo kwoguo gũtirĩ ũndũ wĩna ngarari o nginyagia maũndũ marĩa marahanaga ta matũire nayo na ngucanio maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre kamĩtĩ ĩno ya mĩario thutha wa gũikara mĩario iganona rĩu nĩ marĩkĩtie maũndũ ma mĩario kwoguo maũndũ mothe nĩ metĩkanĩirio na rĩu kũratuĩka kamĩtĩ ĩno ya mĩario ĩthiĩte retreat na marathiĩ retreat makorwo makĩandĩka riboti yao nĩgetha riboti ĩno ĩgĩcoka kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro toicio ciothe nĩ ndetoire ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ